Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri WHO yonanĩtie andũ milioni 3 thĩinĩ wa thĩ nĩ makuaga oro mwaka kumana na ũnyui wa njohi mũkĩrũku. Riboti ĩno yonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 13.5 harĩ igana gĩa ikuũ icio nĩ cia andũ a ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 20 na 39, ũndũ ũrĩa kũringana na rũhonge rũrũ ũhũthĩri wa njohi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ona thengia wa mũingĩ gũkorwo ũng'etheirwo nĩ ũgwati ũyũ, ũgathĩrĩria wa njohi no ũrathiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, no na gũtuĩka mabũrũri maingĩ nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya ũrĩa ũgathĩrĩria wa wendia wa njohi ũbatiĩ gũkorwo ũnyui wayo wonekete kwĩhĩrĩria. Wazazi siku hizi hata akitaka kunywa pombe hajifishi, haogopi, anakuja nayo mpaka kwa nyumba. Na anasema hata hao wazazi wao walikuwa anafanya nini? Sasa kama sisi tunaambiwa babu alikuwa na, kwa hivyo lazima hata yeye afanye nini? Akunywe. Anasema kama ako na stress atakunywa chupa 3, atafuta sigara 5. Ũnyui wa njohi no ũcũngĩrĩrie mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩrimũ ya kansa, thĩna wa meciria, ini kũremwo nĩ kũruta wĩra, mĩrimũ ya ngoro, hamwe na mĩtino ya barabara kumana na ũtwarithia ũtarĩ na kĩharĩro ĩrĩa ĩcokaga gũcũngĩrĩria ikuũ. Sio tu pombe, kuna hata ufutaji wa vitu ambazo hazifai kufutwa na vijana. Ndio hizo zinaletea vijana wetu hiyo madhara ya kufanya hivyo. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩthema ũhũthĩri wa njohi ũkĩrũkĩte gĩthimi, kũrĩa ningĩ aciari mahoetwo kwaga gũkuaga ciana rĩrĩa marathiĩ inyuĩro-inĩ ta ici nĩguo kũnyihia ithabu rĩa ikuũ ciumanĩte na njohi. Wakati wako pale outing, yeye anaenda anaitisha pombe alafu anapatia mtoto kitu ingine ya soft drink kama soda hivi. So yeye anatumia mtoto akiwa hapa, hataweza kuongea na yule mtoto amwambie ya kwamba pombe ni mbaya, sigara ni mbaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.